na ikereka ria keri tafarira ne gikuyu gwathereruka tugaga ni thande cia uteti na tukiri haha na atongoria aria maiko bakirwira ihoto cia muingi ni atongoria mari gatoko bururi-ini tweko tukiariria maundu maria marathi na mbere na kuyumiria guko bururi-ini nima maundu ni maingi na thiini wa ikereka ria mbere twikoretwo tukihutia maundu megie itoi tafarira ni ndaihu muno makiria ndigwiciria na tukoo tukimirikiria muthenya wa umuthi tondu kwina maundu maingi muno makiria mareumiria megie itoi koguo maundu macio gwiciria no turithie na mbere na kumaririria ore maundu marathi na mbere na kuyumiria kiumia giki maundu mangire makoretwo makiyumiria megie uteti mundu gwetwo minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i ni arakorirwo akiheo giti na giti giki ndia miaka ni gutura giturite andu ingi muno makiria kana ni kuoneka kirakionekana gikiri na hinya muno makiria kana ni ate kwagithii na mbere hihi mundu gwetwo Saimo mundu gwetwo Fred Matiang'i ukorwa akiheo giturwa giki gia ukorwa akirugamira ma CS mothe thiini wa bururi undu uyu uraora na njire hana atia is a new development no get mo ke Fred Matiang'i ta wona nonsense man okay dada wori mori mocio okay no getwa ko wale rutete department nyingi ni ari gwa transport ni ari kwa igithomo negwa na gucanio agakorwo ina na muno no ngeka stand na stand yake koguo wa mbere kuona kurugamirira CS is a right choice but no to yuri atiri CS no korwo appointed ta mundu CS ni munene ko ko ele te Matiang'i ri according to law right ko kwatho ri guti handu agiria president hena gite kiu no geta wiciria maundu meri na niguo ndetoke handu maturi ati thirikari no na twathurire president ri niguo neti deputy wake okay leo mauire nuru kwaje kuruta wira ri thirikari no ite ciagana gwatia niguo wera CS ya na PS ya niguo na SPS na CS okay ne thirikari ya museto okay thirikari matia kioya niguo na ne mare cabinet minister cabinet secretary sure amone veriro mwono uyu agenero mwono uyu okay na hemoro atia akirora bodi akiwa project ni akatia project ino ngaro gukoro kwabara gukoro gwikona ino project ino kakuhingura na project nyingi na cia mundu wetwo Saimo renda warie maundu cio tondu wakiuga hena u kana uri ringi ni wega ugakigwetaga niguo twakimenya ni ate kuragithi na mbere kana ate mundu gwetwo president na deputy niguo na deputy ugena mundu wa moko wa president okay na president ageta go huru wa muge wa Kenyatta deputy doctor na dagitari ugana mundu wa moko wa mutongoria na kwenda wothe wetweka atiriri kuma riu hari project ile yothe uthirikari ugete ne gwikari gutigekirwo project ingi njeru okay project ciambe cirugame tobe turikirie tweranire okay no ke deputy manager agathi agathondeka project ingi no nginya kungerekereirwo mundu munene wa CS okay wa kurugamirira maundu macio the president arena ri mundu kurugamira maundu mariku hatikaga mundu ungi uka kubul push kana gutindika tondu we ndagura uheo gitegekiri no nginya wekiona okay na watu korora thirikari ukona atiriri no nginya kungerekerwo mundu ucio akwamba kurugamia na project ile ciothe cieritio ri ciambe cireke cikureka through Matiang'i ni undu wake Matiang'i ndiendaga kindu gitagwo urimo twanyitana no getwo korora wega urore wega ri neti deputy president ri nobody would have controlled him ne atwikite ngage controleka ni ma CS tondu ndoka ofisi yako gwika uria kwenda na gukura wikira ndirauga he maundu tutanyitana nawe mundu gwitwo Saimo oga mundu gwitwo Matiang'i arakorirwo akiheo cheweno tondu ringi na ringi mundu gwitwo deputy president no kuretwo akika mawira maya mothe hihi nikirigiriria ya gukoro makirigiriria munini wa mutongoria wa buri William Ruto gukoro akiruta wira ndona taririga
kure mundu gwetwo deputy president kana niki giki kiratuma korwa kirigirio maundu ta maya no nginya angirarugamirio kugie mundu gwa kutemawira macio na ni iringa ndigukuhira ni iringa ni muno taru we ndewe wira wake ni uriku eokiruto uriku tondu matiani okori project ya thondekwo we WCS wa agriculture ije matetwo guka ukiwa iyo ni sawa wewe deputy ukuruta wira uriku nema atare wira wathira hapo mundu gwetwo mutura ona yaria wa mbere uhoro uria wikikite twambe turore tuwe undu kundu nyendaga tugathathaurania ndeto fitina kando na kihoto kando neguo wa mbere hatire kiuria ati Matiang'i ni performer Matiang'i ministry iria rutite wira Matiang'i style yake ya kuruta wira ni is a performer ni turonire akiingira githomo-ini akanyalosa githomo akagarwania uria tunaga horo wa githomo ni turamura ni internal security by the way uririkane hindi Aurerenku twaguthwo Westgate ni terrorist kwali na kokapu nyingi muno kwali na mahitia maingi muno ungirora under watchful eye ya Matiang'i riria turaguthirwo disuit ni turonire reaction ya borithi iria docket yake ikireact wega muno ni turona relationship ya borithi riu nginya na honge ingi njega muno koguo ni kuonania Matiang'i ni mutongoria ndogo Saimwe kuga bururi uyu ni urenda andu tacio no reke tucoke gaturu kohoro na Saimo araria na ndarenda kurutania ndio ka Saimo mwene guo yakoragwo Saimo ndaratwira uhoro uria uri niguo araria wega akinya gutarori akinya gutarori agacoka ikinya rimwe aiga atiri na kanua gake na kiu nikio kihoto na ni uhoro uria wi wama ati thirikari no yokire ikigayanwo ni andu eri ndirakwira haha njugite uguo maita matangitarika Gikuyu TV micemani-ini ya raia twina arata njugite gutire utiganu wa thirikari ya Ruto na Uhuru na thirikari ya Kibaki na Raila thirikari cio cia museto mundu oyaga ministry eno uyu akoeno uyu akoeno uyu akoeno uyu akoeno uyu akoeno kugo thaici ona turaria haha ri no ngutarire haha ministry iria ci aligned na mundu wetwo deputy president Ruto na ministry iria ci aligned na president Uhuru Muigai wa Kenyatta gutire mundu toyo go bururi o icon rumagira siasa haha ni hoka mundu ero atiriri riu okorora wira ministry ici ciothe atwenwe chief minister gutire ministry utarithiaga kuria kiuria nitucoke haria nigetha ministry ikagano nigetha Ruto negero ministry ciake na nigetha Uhuru ikenda ministry ciake Ruto etagio ministry ciake emwe ya precondition cia support Uhuru 2013 niki amwe no ndwariri ni wanengera ministry ici ni ngota guthondeka mbeca guku ni ngota kurehe andu akwa guku marute wira guku ni ngota kuyaka na ministry ici unengerete na nigetha kungigakinya we warikia miaka yaku 10 na nire ngakorwo nginya na nie ndiyakite undu mwega na nire ngathi kurugama 2022 uria kwagirire na ndimbaiguithanirio guo wa mwega ta wa muru wacoka we Uhuru riria Ruto aiga party ya bargain yake na go support 2013 na go support rege 2017 we riria gwakinyirirwo ati riu nawe iga party ya bargain yaku wareha mundu wamwira riu we niwe uri wa ministry nginya cia mundu uyu ungi turarutanagia wira riu ti kihoto niguo na twiga kihoto kando na vitina kando niguo ndera kuria Saimo atiriri Saimo thaici na ndiakuthira murata wakwa muhiano mwega thaici mutumia waku angikorwo ni ararehe thina ri sometimes solution ri ti kwehe mwana waku umwire riu maundu maria mamwanyu arathaga riu maundu mane mo ria thaga Ruto tekere mutumia wa utige we ndirakuhe ucio ti moyo mwega tondu wa riri haya andu ni moyanete thirikari mutumia ri okira haya manager wa Saimo haya manager wa Saimo angira kurora wira wa Saimo uria wagirire kihonia tuoe supervisor negwa wa Saimo negwa omwire atiriri riu waga mawira maria manager araroraga hau ni kumurekia uramurekia thi wagirirwo ugaye manager waku agikorwo ni ndararuta wira uria kwagirire
omore ni ndikwenda orute wira no ongira supervisor omore aje kurora mawira maria manager araruta iyo ndio yetagwo weak leadership na kiria turona thiri wa Uhuru thaici ni mutongoria utari na msimamo ni mutongoria ungiruithia andu tondu aragereirwo maturaga na Ruto ongirika hende ya campaign maura kinya bica maikarite uguo makaimaga makunjite shati hia na ile neguo aikone meka maundu mauri na makomeanite na uguo thutha nitukunje shati moko shati cia white na nitume tugithekagari na nitume tunyitanite ciande na taiduneri no guo mai rocoka na hau abore brother kuringana na andu no kiruta wira nduraruta wira wega no timathie mathekanie na hau acoke rutwe haria aigue gwatangathwo atiriri matiangire ona no uri ngamaira ministry oya wogo thie thaici mori mundu gwetwo matiangire arekirwo on war path na ministry iria cia rindi na Rutori wa mbere matigakorwo me cooperative nake mundu gwetwo matiangire ria ekuona andurame rindi na deputy president riria ekuona matiramweka uria agirire ri ekwanjia na kuhujumu ministry ici okay sawa uria guguthie ni ukwanjia kuigua bunge ma MP maria me rindi na Ruto na maria me rindi na Uhuru ni ukuigua makianjia kurwa okay tondu ino ni mbara ya gucio kunene muno na angikorwo ithui at our level ni turona haya na mbara i hari aikone turona Simon aigara ciugo ciake haya mundu urendwo ndakaingire giti fulani njira ya kugiria Ruto ndakoe giti korwo ni nie Uhuru na korwo anjita ndigigara njira ya kuya Matiang'i as supervise ministry irugamirwo ni Ruto iyo ti njira ria njega njira iyo ni njira kurithania bururi okay to riu ni ukwaje kuigua tension Rift Valley ni ukwaje kuigua andu Rift Valley ni manjia kuorotwo okay ni ukwaje kuigua bururi ni waje ku disintegrate ni ukwaje kuigua moni ajia gwicariria mundu ekwaje kwehuriria na hake ni ukwaje kuigua nginya ona Matiang'i ucio ni ukwaje kuigua akivictimize okay masiesi fulani ndika ni urona twacagura tu masiesi turia tatwa wacoka wewerwo riu wewe atweturugamire akanjurie na tikwone Matiang'i atirwo kiri mundu uria muthomu muno hau na tikwone ni wewe experience nene muno hau ndika ni urona mundu gwetwo Matiang'i agithie kwa mwangu wake Onjuri akimwona mwangu wake Onjuri ndenda unjire uria urana ni maundu ministry yaku na akiuria ndika ni urona akiuria macaria niguo ndika ni urona akiuria andu angi aritu tacio na Amina agithie kwa Amina amuragie ati kiki no eno ne bare rathondekwa ndiroiga atiriri Uhuru atigarire haria arari yes na cio kiria agiraikere na cio arari docket yake ni ndito muno docket ya internal security ni ndito muno wira internal security ni muritu muno taru kwena mawira maingi muno no kuya Matiang'i arugamire as supervise ministry ici ndirona aki orchestrate bara ya interministries ndirona aki orchestrate bara between agikira wedge kana agikira muhaka gatagati ni kado a Uhuru na gatagati ni kado a Ruto no korwo oete Matiang'i okay akamo press akoiga atiriri ni ingigakorwo itaregitini ni ndireciria mundu atwirwo guthura ni Matiang'i iyo engirari opinion yake tondu opinion yo ndere handu engira affectire andu agireri andu uguo andu machuzi no a Matiang'i mandate ya guthurukania ministry ici Matiang'i atwara we uguo arutaga wira ku bulldoze atwara ministry ingi buri no gwatukana no kikiwa geje no kurire tiriri president kiwa thori hatire handu haitetie wa hati handu haitetie wa okay kugu era ciria era na ro era harego ndakuria kiuria no twaga wisdom hau harego ndakuria kiuria ri hihi mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ndiona no muhaka akorwo akiuria mundu gwetwo deputy president uria megũkorwo makihe wira kana Uhuru ni agirwo gukorwo akihe mundu wira atekuria mundu ungi na hihi Ruto le ne iriga kuriwe kana undu uhana atia tiringa tu kwe Ruto na tuiguithanirie wega muno wa mbere ino ni njira njega muno very clear cut ne kuona arera mundu gwetwo wero ni Simon na ogore gutore on raigwe project ciothe nigetha Ruto nginya etwo tangatanga niguo watu geta project ciothe cia thirikari Uhuru akirowetwo ni tamu ya mwisho wewe ikara thutha ni tori ndenda gete 2022 ri urekere uthie na nikio oraigua koroka gwitu Kiambu Ruto
aimete Rift Valley okite maita maingi Kiambu kuria Uhuru aciaritwo ukira maita maria Uhuru okite niki tondu atindikagwo riu thie nigetha andu makumenye nigetha andu makuone kwera kweheria ruto hau umwe ruto ukurugamira project ici umwe project ici ikurugamirwo Matiang'i ni kwera ruto atiriri nikagokora urabugutha neno ni bara uranjia tondu he undu kale jini ciothe ciamenya oria matura meragwo ndungiguithanira Mugikuyu na ndungicora agreement nake Mugikuyu ti mundu wa gwitikio. Okay. And what do you think the next move okorwo weke bateregira wira ucio ana wakoragio horo wama kwenda kindu gego kama CS mekwatia Rishafu no gida yoke niguo wena wonire mbica ira horetwo guo na mutongoria ugwitwo kazi ya Uhuru moho na ngagi wa moye ahoretwo guo mbica irakuonia thirikari no muchetie ra change thirikari to mufiro wa uragwo turoretio na mbere tuthiite na mbere mufiro waje kuhoro wina cenga riu tondu game irakire very street no group kwina cenga na cenga ici cirahurwo ri no nginya kindu kiu kingerekirwo well tio tondu twamya kumisesa utaga wira na tiwega kuga ati matianugwo wira ucio araheirwo ati arehe bara ni tuonete kindu ta murimi wakahua ri ni aranyasa so muno ne CS Kiunjuri. There's nothing going on kwekegeteire murimi wakahua bese macani ciothe cirarengirwo na murimi ndaneteithia riu Matiang'i haure tondu kindu ndekota gutucokeria ri Matiang'i haure tukumuria kio atero ora CS ukona aruta wira he mundu ungi prefect ungiendekera marwa guo hawo tu yatiriri maundu mamwe no mathuku na maundu mangi no magira tondu he prefect tungiendekera marwa guo tuge hana na tuhinyiriirio ke prefect ndamenya mundu ungi tuca imwarorera na ke tucoke haria twari na ngwiraga cira utuagwo na ungi ta choke haria twari program ta ithatu ihitukite ndakwirire atiriri mundu gwitwo Uhuru twetagirira oe Mugikuyu anache Mugikuyu toria we onake ananacho na ni ndakwirite guarantee ati gutire Mugikuyu umwe Uhuru oete na hindio ndaigiri oguo kwenda ngi muno magararirie na riu ni ndekirirwo mukonde uria ndoigite ni twarwega biu Uhuru theini wa ruriri rwa Gikuyu ndari mutongoria aronire angikuria na nikio athi gukuria Matiang'i mugithi ndenda kuga atiriri na kumuria atiri na Simon Njokari ruriri rwa Gikuyu ru twatigwo ko twatigwo ko na meciria macieze maria me Gikuyu ri meciria ati tondu matigwo hoyo mundu wa mbere mbaro muthe kiroko ri no yanjirie andu a Rift Valley makiuga atiriri ruta wane kati ni ateanirio riu tondu gucoka gutangatanga ora atanga akireguo riu ora gutangatanga no wekati riu ni CS Matiang'i orethio rukabro fururi na hende ciothe kwiraga itene interest Matiang'i haure kura ciagethire stiagioka takere gioka cia kare ile stiagioka kwa kuna frontman wagethi we ha uthio-ini na ndekio rakwa no ora nakeraira he mundu arageria go front muno retwo tuju ekore siasa turaria riu ne hende muthako urabangwo no nyingi Mugikuyu rita riri horo wa giti niambetigana nake tondu twere turi gutigana giti tondu gutire mundu witu frontetwo tondu na ithu twege kwa twathurirwo ri twanjia kurumirira mundu uyu umwe tondu na kama ni okugura wate Uhuru wa Kenya ta mundu ria nyitete guoko ri tuonaga nyitete Ruto ni horo wa ma na ne kone kuyo the torete kweruto no nyingi Ruto ni arekio Gikuyu giati gugite kumenya kuria kiri koguo ni wiande tutitwamenya kuria tuli koguo exactly Simon urathiro kwa coka point yamenya kuria tuli ndo njugire atiriri nie ngirora Uhuru Muigai wa Kenyatta ri president witu ri twendete muno ri nyonaga weak leadership ni nyonaga utongoria urayumba muno Simon atwira turoretio ni Ruto riu nigituonio Matiang'i riu ninge ndenda ona riu ninge ko ni kieherio ninge kuria kirari kia Ruto kiria kirajitie kuinira Ruto riu ninge turoretio kwa Matiang'i riu ninge gutire mundu next year riu ninge akaiga atia riu ninge atogwatunia muturukana riu ninge me hau uguo auta watuonia riu nie mundu ndenda muthurire mwana wakwa kana my sister oti ni utongoria ni kindu gitao consistency turenda mutongoria atwira new
ta ndĩrenda wone Raila uraiga Raila nĩ arageria kũ groom Tuju na nĩ tũĩ ithuothe Tuju nĩ mũtongoria nĩguo no nĩ wona Raila arathiĩ kuoya mũndũ wao anjie kũmũgroom ndikanona ithuĩ thaa ici nĩguo ndĩrakũria atĩrĩ 2022 na tiga 2022 ũragweta niĩ ndũrĩte ndeganĩte na ũhoro ũcio na nĩngũkwĩra haha niĩ ndiathurĩte mũndũ gwĩtwo Muigai Uhuru wa Kenyatta akĩingĩra 2013 ndiamũthurĩte tondũ nĩ mwana wa president ndamũthurĩte tondũ Uhuru ndeciragia no perform turamwe na ngwĩra niĩ ndathurĩte Uhuru okorwo ndiĩ ndakumbũrĩra ndathurĩte Uhuru nĩ ũndũ arĩa tuokire kũhũrwo 207 atongoria othe a Gĩkũyũ itonga ciothe cia Gĩkũyũ ciĩhumbĩrĩte na mĩrengeti mũndũ ũrĩa warũgamire na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩũragwo Rift Valley no Uhuru ngwĩra it was on basis of that ndathurire Uhuru no ndiamũthurĩte tondũ mwana wa president ndaigaga aikorera rũgana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ona ithuĩ no warũgamĩra ithuĩ arĩa hagĩrĩire no ũndũ ũrĩa tũrona 7 years later ndĩrona mũndũ ũrĩa ndathurire mũndũ ũcenjetie mũno ndĩrona wĩ mũndũ rĩu ũkĩte kwendia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ handũ ha kũrũnyitĩrĩra tũkoragwo kwa kĩndũ kĩngĩ mũgĩtwo atĩrĩrĩ nĩguo Uhuru ena njĩra ciake the big four sure wanyita but are you sure big four ĩno nĩ kũrĩka na kana matia no icio kĩrĩ fake Simon nĩ ũndũ wa rĩrĩ icio nĩ fake nĩ fake tondũ ndũngĩkorwo kũruta mbeca icio icio get that one ya national tawano postiga na sura rĩrari ũhoro wacio rĩrari ũhoro wa big four ciake nĩguo cheap medical housing na andũ but big four icio rĩ nĩ cikũrĩka tondũ nĩ arĩa matia nĩ hau eto no agĩtũrete nĩ matia aya ndokerekio big four yake which is impossible it is impossible kureka na nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe mũno tondũ nĩ ũrehaga atongoria no kwenda ũrie county level big four nĩ tũramĩfeel kuo nĩ ngiru nĩ wale mũtongoria ũkamũrio tondũ atarĩ shadow box nĩ tũreka rĩu we Simon we mũndũ wĩtwo Simon mwena mũ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ we mũikari wa Nairobi rĩ kuma rĩrĩa big four ĩrokire rĩ nyũmba ũrarĩ hana kũgwĩte kana kũgereka nyũmba nĩ rathi igũrũ aya kũrora ha thibitarĩ ndawa rĩ nĩ korwo ithiĩte kana nĩ raithi ona ũtakĩrĩ ndawa ta nyoria atĩrĩrĩ arĩa ũragũra kĩratũ rĩ tondũ kwĩna industrialization rĩ nĩ andũ kĩratũ kĩgwĩte kana kũgereka kĩrongereka ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndorete kamera point blank before the nonsense hatikĩ ũkĩ hau no ana mũtheri nĩwona ndoro ũrĩa twekaga ũguo twana tũkomba kanyũngũ tũgatheca na kĩgongona tũgathugumĩra hau tũkarugania ndoro before nĩ ũguo hatikĩ ũkĩ hau nĩ mangwĩra mĩario tũkorwo tũkĩaria thĩinĩ wa session ĩno ya Gĩkũyũ TV ati no nĩ mĩario ya atongoria arĩa maragĩũka gũkũ kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura ũgĩkenda gũkorwo kĩhanĩria nao nĩ wega ũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 728 kĩbũgũ 311 mũndũ ũgwĩtwo Simon njigua ũkiuga mathaa nĩ makorwo marĩ manini mũno makĩria na ndĩrakĩona mwena mwerekeri wakwa anjĩrĩte mathaa matũtwarĩte mũno makĩria na ngwĩciria maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũtingĩkorwo tũkĩmatirĩha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Simon tukirekereria nĩ kaũndũ karĩkũ gaka ũngĩra mũingĩ wa Kenya ũkĩra mũingĩ wa kuma kũrĩa Gatanga kũrĩa kwanyu ũngĩrekereria nako ngwenda kũgeithia mũkenya harĩa wothe arĩ nĩguo na mũndũ ũrĩa wa Gĩkũyũ TV na nĩ mera bũrũri ũyũ maũndũ marĩa maroneka nĩ tũrĩ o kĩgerio-inĩ na kĩgerio hĩndĩ ciothe gĩoka andũ nĩ kwakmakagi hard nĩgetha mahũtũke kĩgerio nĩguo ngiuma ndĩna gũthiĩ mũcemanio ndathiĩ mũcemanio kũndũ gwĩtagwo NHIF kwĩna andũ metagwo music copyright kwĩna Kenya Association of Music angĩ metaga Kenya Production arĩa mathiaga kuo nĩ mararogotera aini aitũ mbeca na nĩ tuonete aini aitũ ona makĩrogotagĩrwo mbeca icio nĩ gũthĩna mathĩnĩte makĩria na nĩ kĩrona mũndũ ta Kamaru the late moni ũrĩa arahanaga na nĩ mũndũ ũkĩrĩ history aini aitũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũu tũrĩa andũ othe a mĩkawa arĩa othe maranjigua tondũ ithuĩ tũrĩhaga andũ acio mbeca icio twambe tũthiĩ mũthĩ tũkaregane nao tondũ gũtirĩ ũndũ mateithĩtie aini a Kenya na mũcemanio wĩ hau thaa ithatũ koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũrĩaga dues icio cia music nĩ tũcemanie kuo nĩgetha matwĩre aini aitũ ona ta Mũrang'a gwitũ tondũ twĩna aini aingĩ mũno mamateithĩtie atĩa ũcio nĩ mũcemanio tũkorwo kuo na thirikari andũ acio mathiaga kũheo license ya gwĩtagia mbeca irabu-inĩ atĩ maretwo atĩ marateithia aini andũ acio mamba maumwo license
kwamba gwe kumucemanio wa aini matwire o marenda atia matie gucoka guthi gucagurirwo ndu ona ukithirora group yothe itawa ya Kikobo gutire muini we handu ariku we handu hau but ngai ageteire na Kenyans keep watching mundu wetwo Saimo taigua ni arwagira ihoto cia andu aingi muno makiria muno agathi kuri andu akahwa andu a macani ni mamunyeirwo ringi mati mararihirwo muca kuma kuri gatagana gucire meko makirihirwo no wakigwo ningi ari mwana uria ngina waini tondu mo utongoria ni mwito nima mundu ungi angirora Saimo angirigwo mundu ukemutugungia ati eka hwaini enyimbo-ini eki no ni toni njuyu utongoria ndi wonaga na njuyu Saimo Wanjogu ni mutongoria ona rucio ningi ukuigua akirwira chukura ngugua akiwa chukura ona cio ni ciana ona cio ciana njiare ona irio igua akiuga maheo mirengeti tondu atiri rucio ni mutongoria ucio ni mutongoria ngu ukoragwo hiana na ikio igua no ararunga nginya cia bururi nie kaundu kana ingienda kuga tondu ni nyendete gindu gitwa consistency muno na ni tukwality uhoro wa terrorism na ni turaria uhoro wa changes iria cie bururi-ini party ya changes iria Uhuru areka ona riu na hindu engi no ndaigire ati thini wa docket ya security ki muhinda tariri twina rio docket ya security ina bata muno docket ya security mundu wothe uhutkanite na uhoro wa security ina bata muno na hindu engi ndaigire kungikorwo mweshimua wa Kiamba Paul Koinange niwe urugamirire docket ya security thini wa parliament kugo ni mundu wina powers nyingi muno na wakorwo gwake mucii nyumba nja gwake ni kuo terrorist iri mundu gwitwo Muigai Uhuru wa Kenyatta president wa Kenya no wagirwo gwiciria uria Koinange angiherio gitini kiu na kinengerwo mundu wina experience ya security mundu kugereire polithini mundu gereire jeshi-ini mundu anaikorwo CID-ini mundu ekorwo NS-ini no ndunginengera mundu waimite uhunjia giti toko na gya kimu security yes ndumurega giti ya security ni turoni orereniku aimite kuruga mandathi utari akinengerwo giti ya security akirugania muno Westgate agituma ndo itumora na riu amwe no guo andu a Kiamba ni mekunjirite ndoka guku mo ngugeithie muno na ngwire ni ukenene ni makenetie muno ni wa platform ino ukirietete tondu ni mahota maundu mao ni maranjia kuiguo riu fara iri ya Kiamba fareo no irathore kore umite Kanunga rambara ngura fareo ni kilomita 2.5 na nikuo nginya president Kenyatta ahikanitie guko ni kuo kazini cia Uhuru ciri kio igua Koinange ni kazini ya Uhuru na ejino waigua no kazini yao ne hau na fareo ya kilomita 2.5 ni aremire guturika kuma 1982 na riu no turakiona ikiharaharwo na huma na no mekunjirite ndimere tafadhali fareo guo irerwo ati kurikana mieri 9 fara kilomita 2.5 ndia kurikana mieri 9 iro kurikana mieri 2 nigetha biashara cia andu a Kiamba mbonge na farafara yo tafadhali ndigakorwo ukite guthondekerwo mundu kiumbe ndigakorwo ukite guthondekerwo kiharaiji ikorwo ukite guteithia muingi wa Kiamba fareo thondekwo kuma Banana nginya Kanunga tondu wona yarega gwikwo uguo ni tukaimira ithuothe na ni tukambia marima tukamianda nduma marigo na bebe na indo iringi ingirio ingiteithia andu toroiko fara ndirateithia andu mugundo ucio fara igereire no uhuthirwo na maundu mangi andu makirima irio cia kuria toko tuthie cwe muko tuciria ore tukambia gwika tugicoka guthie ngina kuria macinani tugakorwo tugitungana emwe kwa emwe na mwiroreri tugakiaraniria hamwe na atongoria tugakimenya maundu uria megũkorwo magithie na mbere na ni wega tondu farafara yo nitukoretwo tukimiarĩrĩria muno na riu gwiciria ni ukorwo tire oka itinga bare thoreka ona huma na ici ona ukorwo igugia kuona mieri 9 ri gwiciria ugora kiuga mieri 2 ri thirikani ukorwo kirora horo ucio na mundu ugwetwo nake Saimo hora kumunyerwo itina cia kahua na macani kuria kwao gwiciria mwaka uyu ni mukorwo mugikirwo kaundu ndu wa hinya wa Ngai ni uri igikira Saimo mbeca iria wetagia ri last year ri cia kahua kumunyerwo ri mbeca no irathi kiruzaga value kuguru gaithi gwetia ninge mbeca weta ukongere mbeca nigetha ari muteithike na new agreement no last year no ona mugatere no athi urakiongereka mathi mabatirite wa neta farira ya Gikuyu gwathereruka tukiumana mundu ugwitwo Saimo Wanjogu kuma kure mwena wa Murang'a na mundu ugwitwo Eric Mutura wa kuma kure mwena wa Kiamba thini wa county ya Kiambu no tukiumana urucini rumuthe ugikorwo rina kiuria oro giothe ungenda ikorwo gikimakinyira ni wega ukorwo gituma ndumiriri kugerera kifogo 7-1-8-9 kifogo 3-1-1 gwiraga miario ile twagikorwo tukiaria guku gwa Gikuyu TV ti murugamo wa Gikuyu TV no ni murugamo
wa ageni aria tukire nao thini wa studio citu kana miario ya Wanjiku niguo kabisa waitungana ringi thiini wa thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka o muthenya wa gatano kiumia giki kierekeire niguo Friday niguo twagikorwo tukicemania na atongoria tukiri nao thiini wa studio tukorwo tukiaririria maundu matiganite maria megukorwo makiyumiritie no tukiugire urogia na kahinda kega nake mwene Nyaga Ngai uria uturaga muoyo arathie na mbere na ukugitira na urogia na mahinda mega bye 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 mo Endi President